Kĩrĩa ma natives kũrĩa kĩrĩa Mathika Road kana kũrĩa macaruga rĩ, akorwo nĩ a take time. Nwanyita wa mũndũrũme akoragwo hau. Nwanyita mũndũrũme ta rĩu okorwo nĩ twaria ũhoro wa makata, nĩ mũirĩtu mũtarĩ muona, mũtirĩ mwacemania nake, na hĩndĩ ĩyo tu nĩ mwaikara thĩ na nĩwona nĩ kĩndũ kĩega kĩngĩgũtirithia ũtukũ. Na wega ũ quantifyaga na thura. Akĩrĩ cura. Cura. Ĩyo nĩ cura ĩyo. Wona nĩ mwega rĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa caitani akoragwo, tondũ akoragwo oro hau. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũte bamĩrĩ yaku. Nĩwanyita? Yes. Akũria rĩu kũikaire atĩa, ũkamwĩra niĩ by the way ona nĩ Ngai wa gũtũma, nĩwaigua? Na nĩ first date. Mwacemania tu ona tu we nĩ wĩ kĩndũ kĩega. Hana tũirio twega. Niĩ mareke ngwĩre nĩ Ngai wa gũtũma. No niĩ ndũĩ ndĩ mũhoi Ngai. Niĩ Ngai nĩaiguaga mahoya makwa. Let me tell you my story and I don't know kana nĩ ngũkũgia, no nĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndikoretwo na ihinda rĩega. Ngoretwo na ihinda iraya mũno. Na we wĩ God sent. Tondũ mama nĩ orire ciumia 2 hĩtũku na agĩkua ciana, no ndakuire indo. Anyita? Yes. Rĩu niĩ ndindaga gũgũta mboga ya nduĩki. Ĩ, na nĩkĩo ũrona nyona, nĩkĩo ũronire ona ndagũcaria. Ona thaa ici rĩ, niĩ ũngĩenda ona tũikare tũrare gũkĩe, gũkĩe mũthenya ũyũ ũngĩ, niĩ ndikũndũ ndĩreka atĩa? Ndĩrathiĩ. Ndĩrathiĩ na ingĩona wĩ mwega rĩ, ai mũingĩ replace mama. Wanyita? Na caitani wa mũirĩtu nake agoka. Akorwo nake nĩ akinya, no caitani wa mũirĩtu ndakoragwo active ta ũyũ wa mũndũrũme. Caitani wa mũndũrũme akoragwo very active. Arabu ndathiaga. Na matirio. Caitani wa atumia anga nĩ agayanagwo. Wa mũndũrũme akoragwo ĩrĩa acainĩtwo peke yake. Wa atumia anga nĩ agayanagwo. Gũtirĩ caitani ĩngĩ atumia. Atumia. Rĩu gagĩkoraga atĩ mũndũ ũcio maheni mambĩrĩria hau. Wanyita? Yes. Mũndũ ũcio maheni mambĩrĩria hau, tondũ nĩ agũkũria atĩrĩ, nĩkĩ mwekanire na mũtumia? Ũkamwĩra rĩu, hey, he business tũkoragwo tũnyitanĩire na my wife ya kwendia thimiti. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twendagia, by the way, twendagia thimiti wa mũkohoro. Akũria, thimiti wa mũkohoro nĩ kĩ? Nĩ thimiti ta rĩu tuge okorwo kũrehagĩrwo cia thimiti mĩhuko, ũkũrehagĩrwo mĩhuko 300, tũkarenga 50. Ithuĩ tũkenderio, tũkeneo 50. Tũkanengerwo 50. Tũkagũra na mbei ya gũtemenga. Rĩu biacara ĩyo ndĩronire nĩ amenyanĩte na arũme acio mũno, na ndĩreciria ndĩmũchunje, na nĩ ũndũ wa barakano icio rĩ, areka atĩa? Arakũra. Arakũra. Na ndĩrakiuga angĩkorwo agũkũra nĩ ũndũ wa ũguo no mũtingĩkũrania. Mũtingĩkũrania, no rĩu rĩ, nguoya atĩrĩrĩ, rĩu na ũngĩndwarithia wega, ndũĩ no ngwĩkĩre hau. Mũirĩtu nake ngoretwo akĩruta kawĩra taũni kamũgiaga nĩ ũndũ wa gũkĩra tene. Ndũĩ no ngũtonyie hau, no ũingĩre hau. Ĩni tondũ we kũringana na ũrĩa ndĩrakuona ũkĩrĩ mũndũ bright, mũndũ chap chap, akĩrĩ mũndũ ũngĩkĩhota kũnyita maũndũ macio na ihenya. Rĩu hau nĩho ũracoka ũkaigua atĩrĩ, ndeto icio ũrahe rĩ, Nĩ matũhũ. Ũcio nĩ matũhũ. Ndiĩ atĩ kĩndũ twarĩtie nawe kĩegamainie na thimiti ya mũkohoro. Atĩ wĩra wake? Gwĩka atĩa? Thimiti. Thimiti niĩ ĩrĩa ndagũrĩte kahiko ndakĩga kwa mũkũrũ gĩcagi, thimiti niĩ. Niĩ tini. Na nĩ kiugo twakaga kĩgũra mĩhuko ĩrĩ. Niĩ ndakorwo handũ ngĩhutania na thimiti. Niĩ ngĩkoragwo Kĩrĩnyaga rũndi ngĩendagia mbũti. Endagia bearing. Bearing. Twendagia bearing ithuĩ. Na ma na mũthuri ta Martin kũu wa mũcembi. Wa mũcembi, ithuĩ twendagia bearing kũu. Kana akagwo na kũmwĩra kĩrĩa ekaga biũ. Ĩĩ biũ. Na hĩndĩ ĩyo woya mwana wene, wamũtwara kĩrathi kĩa igũrũ, nake akwĩhothera hũthĩra mwĩrĩ, ngoro nginya na meciria, kila kĩndũ, etereire atĩ rũciũ rwake Nĩ rwagĩra. Nĩ rwagĩra. Nĩ rwagarũrũka. Rũciũ rwake atĩ rũtikahana rĩngĩ ta ira ũrĩa kũrahanaga. Agĩũkĩra agĩcoka rĩu kwĩrora akona atĩ irarĩ iroto. Nĩ wega gũtuĩka responsible kata, tondũ maũndũ maya mothe rĩu ũraigua mbara ici ikoragwo ciĩho, na kĩrĩa kĩratũma ona atumia magĩe na marĩtwa maingĩ mũno mareta arũme nĩ promises ici iheanagwo. Ũkamwĩra atĩ kĩndũ kĩa mbere mwacemania, ũkamwĩra atĩ nĩ woka, ĩĩ, nĩ saa, ĩĩ, nĩ ũkwenda tũkorwo na good time, ĩĩ, nĩ ngwenda. Wa mbere wĩ wa ũmũthĩ. Ũgacoka ũkamũhe mũkana, niĩ ndanyua nĩ henanagia, ndĩ story nyingĩ cia maheni. Koguo ũrĩa ngũkwĩra, twambĩrĩria kũnyua, ũndũ ũcio ti applicable kumagia na rĩrĩa tũrĩtiganĩra. It's nothing is applicable. Mũndũ araikara akĩmenyete atĩa? Ũguo. Tondũ rĩu ndũngĩhota, ndũngĩmũina ta rĩu rwĩmbo rũrũ rũkũinĩrwo andũ aingĩ mũno. Ũmũthĩ. Eni rũciũ ayũ ũkaigua agataraigua rwĩmbo rũrĩa rwa gatutura rũrĩa rwerũ. Rũrĩa twa ũtukũ ũmwe. Rwa one night stand. Ndagwĩra. Ndũkĩnyua ndũkĩnyue njohi ũguo ũranjĩra niĩ ndĩranyita nĩ atĩa? Ndĩranyita niĩ. Ĩĩ. Niĩ kĩu ndĩranyita. Yes. Reke ngwĩre ma, ma ciana citũ maciĩhothire Ĩĩ. kwĩ nyamũ ici mehothire metereire ma maũndũ manene. Ĩĩ. Makehotha mametereire mĩtũrĩre yao nĩ gũcenjia na rĩngĩ ma mũndũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu atigĩte thutha na mbere. Ĩĩ. Ehocetie rĩu harĩ we na ehotha harĩ we Ĩĩ. nĩgetha ehocie harĩ we. Yes. No we nawe Ĩĩ. wacoka wamenya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Uga atanijua. Yes. Ũkamũigĩrĩra mamaheni matarĩ monekana thĩinĩ wa thĩ. Ĩĩ. Ũkĩmwĩraga ũrĩa wĩna kandarathi ĩroka ya kambuni ici nene cia makompiuta. Ĩĩ. Ĩ, na no ũmwethere gaciroti hau. Ĩĩ. Ũkĩmũragia ĩkĩte kĩ kũrĩa kĩrĩa college. College kana nĩathiĩte college. Ĩni, Ekĩte atĩa? nĩathiĩte kũrĩa Pips. Ĩĩ. Nĩkuo akoretwo. Yes. Na nĩekĩte nyamũ icio cia Cia kĩrĩa. computer. Ĩni. Ĩĩ. Kuga oro ũguo kamwĩra. Ai, wone kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona ndigũtinda ngĩtwa ndĩrenda gũthiĩ gwĩkĩra advertisement ngathĩti-inĩ. Wone kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tuge ndĩna chance ya wĩra wa andũ a IT. Ĩĩ. Ũkĩmahenagia nginya kũrĩ njiguaga mahenagia atĩ nginya aciari aku. Ĩĩ. Ngũteithagia nginya aciari aku. Na angĩkorwo wĩna your brother ũramenya ũngĩkorwo akinyĩte form 4. Hey. Ĩĩ, ndĩna slot ya hau no ndambe ndĩmũtigage nduka-inĩ. Ĩni, nginya ũkomete mũirĩtu ũcio ndangĩkoma ndangĩona toro nĩ weroreire ũteithio wake kĩguni gĩake kĩhana nĩkĩo rĩu menakĩo haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Wacoka ũgakĩa ũkamwĩra ũragia atĩrĩrĩ tondũ wahũrĩra ũtarĩ ũraigua rwĩmbo rũrĩa rwa Jose Gatutura. Ndoire twanyuire. Ĩtigarĩtie ndagĩka 26 tũraria ũhoro wa atha na ĩno nĩ mĩtambo ya kameme kayũ ka mũingĩ ningĩ Thomas Simon. Niĩ na ningĩ twokata tũkĩhũmũka. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol.